Nĩ gĩcagi-inĩ gĩa Tũritũ kaunti-inĩ ya Kiambu, na nĩkuo tũracemania na George Buthia ũrĩa nĩ mũtungatĩri wa kanitha wa Calvary Heritage Church, na oho agakorwo nĩ mũthondeki wĩ gatũ wa indo itiganĩte kumana na tairi cia ngari. Gũkũ nĩ kwatuĩte kĩganda gĩake kuona acithondekagĩra gwake mũciĩ. Mbere ya ambĩrĩirie wĩra ũyũ, arutaga wĩra na Kenya Airways, no nĩ atuire erirĩire kwĩyandĩka we mwene, na rĩrĩa kahinda gake gokire akiuga ciaigana nĩ ciaigana na gũtiga wĩra nĩguo akinyanĩirie kĩroto gĩake. Nĩ ũndũ wa kuona taĩri nĩ gũteo irateo, na rĩrĩa ndakorire Kariokoni itinangagio na igathondeka iratũ cia nginyĩra, ngĩamba ngĩona no itinangĩke. Tairi ciathondekwo nĩ iheaga mĩciĩ riri na ũthaka, na tũkenda kũmenya indo iria athondekaga kuma kũrĩ tairi na ũrĩa ihũthĩkaga. Nyoni cia maĩ-inĩ ta mbata, na nyoni cia rĩera-inĩ ta nyoni ici nene. Tũthondekaga metha, na metha nĩ maita merĩ, no ũthondeke metha ya rũbaũ igũrũ kana ya gĩcicio. No ũthondeke metha na rimu ya kũgũrũ i hamwe, kana ũthondeke metha na taya ũmĩakĩre magũrũ ma mbaũ. Na nĩguo o kĩndũ kĩgĩe na mũhiano wakĩo ũrĩa arenda, Buthia ndahũthagĩra tairi o yothe. Tairi ya waya-rĩ, no ĩthondekirwo poti ya mahũa, ona ndĩngĩthondekwo metha, tondũ metha nĩ ĩraika nĩ andũ nĩ maroka kũmĩhũthĩra, na ndũkwenda ũkorwo yumĩte waya nĩ igũgĩtheca andũ. Koguo indo cia metha tũthondekaga na tairi iria cia rũrigi, na itĩ tũthondekaga tairi cia rũrigi, na cia mahũa nĩcio tũthondekaga tairi cia waya. Acongi a tairi nĩ aingĩ gũkũ bũrũri-inĩ, no nĩkĩ gĩtũmaga wĩra wake ũkorwo ũrĩ wa mwanya? Nĩ nyonete itĩ ithondeketwo, no ndionete metha, na ndionete stool, na ndionete flower pot cia kũrũgama. Koguo niĩ nĩ njuge nĩ nyongereire mĩthondekere ya indo ici. Buthia nĩ arutaga mawĩra mangĩ, no ahotanagĩria maũndũ maya mothe atĩa? Mĩthenya ĩyo mũgwanja ya wiki nĩ ndĩmĩgayanagia na ngamenya ũrĩa mĩthenya no ngũthiĩ nĩ wĩra wahĩa. Ũrĩa ingiuga nĩ atĩ wĩra ũyũ ndĩraruta wa taĩri ndĩũrutaga tarĩ wĩra hobby, no heirwo order. Ona wĩra wahĩa ndutaga full time, ũcio nĩguo main, na koguo ũcio nĩ ndutaga thikũ nyingaingĩ gũkĩra wĩra wa taĩri. Wĩra wa kũrenga taĩri no ta mawĩra marĩa mangĩ, no hihi nĩ moritũ marĩkũ atũnganaga namo, amu gũtirĩ ũndũ ũtarĩ gatithio kaguo. Nĩ kwaga taĩri iria ciagĩrĩire gũthondeka kĩrĩa ndĩrenda hĩndĩ ĩyo. Wĩra ũkoragwo thĩinĩ wa mũndũ. Andũ aingĩ meciragia wĩra ũyũ kũrĩa arathiĩ kũruta, no wĩra ũkoragwo thĩinĩ waku. Tondũ nĩ tũĩ ona ũngĩthiĩ kũruta wĩra ũtarĩ na passion ya wĩra ũcio-rĩ, ũgũthiĩ na ũbutwo. Koguo wĩra mbere mũndũ etĩkĩre wĩra wĩ thĩinĩ wake, na gũtirĩ mũndũ ũmwe ũtarĩ na kĩheo ahetwo nĩ Ngai angĩhota kũrutithia wĩra na kĩmũhe mbeca. Kumana na wĩra ũrĩa Buthia arutaga wa kũrenganga tairi, nĩ kĩonereria kĩnene kuona indo iria tuonaga ta citarĩ bata no ituĩke cia kũguna. Ngiribotera Kameme TV kuma Tũritũ kaunti ya Kiambu. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjogu wa Wachira.